Kona wagithie kundu ngeina no ndakire na hinya ndi mwanake ni go dance wanjiraga mwanake wa kagi niki warugaruga tatene thi Witanaga mwanake wa kagi Virginia ageithĩke mũno ona Wanũngari nĩ ageithĩke ona mũthuri ũgwĩtwo Kĩbeti onake ageithĩke ona Kawaithĩra gwĩtagwo Kamau Kawaithĩra onao mageithĩke nĩ mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM mũgambo wa ma ciandĩte wega thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21 niĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra nĩ nani ngetwo Henry Kissinger na nĩ ngetwo Mũkuhĩ wa Maina na rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa tũikarĩte ũguo tũrĩ The Triple Alliance kahinda-inĩ gaka arutani bado nĩ maugĩte Karotho wa Mbiri tũtiracoka kĩrathi na rĩu igoti rĩraruta order and any class mpaka hii kesi tusikize Njogu na Kissinger kĩndũ gĩetwo kwaga wĩhokeku nĩguo tũmĩte ũkinya haha tũrĩ tondũ kĩama gĩa KUPPET kĩrauga mũno makĩria atĩ kamĩtĩ ya TSC na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmakungĩria wara kwa ihinda iraya makerwo macoke kĩrathi nĩ megũkorwo magĩcira maũndũ marĩa manakorwo makĩmatetia Njogu na Kissinger na muthia arute makiuga atĩ muthia makorwo makungĩrio wara nĩ thirikari na nĩkĩo ndagĩka tũkinyĩte haha tũrĩ no mũgomo ũkĩtwo rĩrĩ twĩta mĩaka 3 a very important term tondũ nĩguo kwĩna kĩgeranio gĩa kĩrĩa KPSEA gĩkĩ nĩ kĩgeranio gĩa 6 na kĩgeranio gĩa KCSE kĩa form 4 na ngwĩciria ciama cia arutani kana mũno KUPPET nĩ ĩrakoretwo ĩkĩmũrĩka mũno kuona ũrĩa ĩngĩgeria kũhinya thirikari nĩguo masubmit he mateta marĩa marakorwo makĩmatetia nao mothe kenda 10 Njogu wa Njoroge mũgomo ũyũ no gĩthiaga na mbere ũmenye gĩthomo nĩkĩo gĩgũthiĩ na mbere na gũtharara ũkĩririkana COVID-19 yahutirie na njĩra nene mũno makĩria kĩndũ gĩetwo gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ na mũgomo ũgũthiĩ na mbere na gũthirikania sector ya gĩthomo koguo he bata ona KUPPET na thirikari magĩe mĩario ĩrĩa gũtigĩra mũno makĩria atĩ gĩthomo gĩtuĩkwo gĩtharara mũndũ wĩtwo Kissinger na o ũguo wagweta mũndũ gwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina nĩ atĩ nĩ ga timing marekĩte kega mũno tondũ second term nĩ maugĩte matigũcoka no ngwĩciria maramenya kahinda karĩa kega tũngĩhota kũingĩra mĩrũrũngano-inĩ nĩ gaka ĩno nĩyo tamu ĩrĩa nguhĩ nĩ mĩeri 2 na nĩ mĩeri ĩrĩa tuonaga nginyagia thukuru imwe cia maũndũ mamwe primary ciamba kũrũgamio nĩguo gĩthomo gĩa secondary kĩambe kĩrĩke na harĩa tũrũgamĩire rĩu gwa kahinda gaka na nĩ ndĩrakũrĩte mũthenya ũngĩ ona ũmũthĩ ũyũ kwĩna aciari aingĩ mũno matarĩ marataũkwo ona ciana citirĩ cirahota kũnyita system ĩno ya curriculum ĩno njerũ na ũguo nĩ kuga atĩ gĩthagathago gĩkĩ gĩgĩũka nĩ ũgwati mũnene kĩgeranio gĩkiuma maumĩrĩra tũgakorwo twĩna arutwo matanyitĩte marks iria ciagĩrĩire gĩtũmi nĩ kĩmwe atĩ nĩ mambire gũthararĩrio mweke wa kũgĩa na mathomo kuona atĩ ningĩ bũrũri ũyũ nĩ tuoire kamũtugo ga gũtaimaga nĩguo tũtindĩke thirikari kĩrĩa tũrenda nĩguo kiume nĩ kaũndũ gakoretwo karĩ ho thirikari nĩ ĩronania na ĩkonania nĩ gwagwĩte na ĩkauga na ĩkaruta mbeca imwe ĩkauga gũgĩkinyĩria mũthenya fulani kana mĩeri ĩno ĩrĩ mũrauga ũhoro wa mbeca nĩ cigũkorwo cirĩ kuo na mararuta mbeca mũthenya wa ira na ũguo nĩ kuga thirikari nĩ ĩronania wendi mwega ona thengia gũkorwo kũrarĩ na issue ya maũndũ megĩmaine na the finance bill na gũtwarithia maũndũ ma gĩthirikari na mbere ngwĩciria onao no wega tu onao mambe magũithagũithie demand ciao o mĩario ĩgĩthiaga na mbere kũringana na torĩa igoti rĩrarĩkĩtie kũgweta mũndũ Njogu na mũndũ gwĩtwo Mũkuhĩ ona ndirona ũndũ ũngĩ ingĩongerera nĩ ũrĩa moiga mũndũ gwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina na Kissinger nĩ ũhoro wa ma the timing nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very unfortunate especially na tikuga atĩ mekũgoma nginya Jesu agacoka ati mpaka mtu atarumbeta atapiga tarumbeta ati tuende mbinguni aca nĩ megwĩtĩkĩra no nĩ megũkorwo ma wasted time ya na gwĩkaga ũguo kwa magoma macoke matindĩka tarĩu nĩ merwo nĩ macoke igoti-inĩ marĩkia gũcoka mwana ũyũ harĩa ateire school fees ĩrĩa arĩhĩte nĩ gũthomithia ũguo tirĩ mũndũ mũcokageria ona mathiaga tarĩ maica kama kawaida no kona it's very unfortunate kũrĩ ciana citũ na nĩ ngũuga atĩ nĩ tugaga tũkorwo na rule of law na angĩkorwo igoti nĩ rĩroigire na nĩ ngũcokeria igoti ngatho cokai mũcoke mũrehe mateta manyu na inyuĩ thirikari tũigĩrĩre kĩhoto ratiri-inĩ angĩkorwo nĩ thirikari kũgerera Teacher Service Commission
ena mahitia nĩ tũkũruta order mũrĩhwo mbeca cianyu na ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo andũ a gũtũũraga twĩhũrĩte gĩthũri no nĩ njũĩ bado kũrĩ ona kagucanio gaka gakĩrĩa ka arutani ngiri 46 junior secondary JSS no Kuppet rĩu eroga eti junior secondary na ithuĩ nĩ post primary tũrenda moke mwena witũ na no marengagwo ũguo nĩ kuga kĩgĩna no kĩrongerera koguo one of the demands ĩrĩa matarenda kũgũagũa harĩ na ũguni wĩho of which angĩkorwo nĩ mereirwo wĩra thirikari nĩ njũĩ nĩ gwĩthwathwa na ĩbarabari ĩrĩhe arutani na gũkorwo kũrĩ andũ erĩ mũkuĩ wa Maina mwarimũ na ndagĩtarĩ niĩ ndiũĩ CBA ici ciao ikoragwo na tondũ no ũkorwo ũiguaga kwĩna inegene ũrĩa mereirwo makaga kũhingĩrio na rĩu magĩrĩirwo gũkorwo rĩu kwĩna kĩhonia angĩkorwo nĩ kũgoma magome wega piũ nginya gũkorwo kwĩna kĩhonia kana makĩhingĩrio ũrĩa mendaga tũtige gũtũũraga twĩna inegene rĩa mĩgomo ya arutani na marigĩtarĩ. The Triple Alliance. Rĩu twĩna Faith Kipyegon witũ thĩinĩ wa ihenya rĩa AUC African Union Commission na rĩu no nginya niĩ tũmũnyite mbaru no nĩ mũru araugire we nĩ mũrũthi ũkomete kũrĩa kongororo wokĩra araugire we nĩ mũrũthi ũkomete kũrĩa mũtitũ wa Kongo na rĩu nĩ wokĩra na nĩ ũgũtigĩrĩra minerals ciothe cia Africa ũtonga wothe wa Africa no wa Mũafrika nĩ arangenirie ũrĩa araririe rĩ nginya nĩ ndĩrakĩnyita Mheshimiwa Raila Odinga mbaru na rĩu ndiramuona arĩ mũtongoria wa ODM kana Azimio kana maũndũ mangĩ twanaria mamwĩgi rĩu ndĩramuona akuĩte bendera ya Kenya atwagĩrĩirwo tũrĩ a Kenya kũmũsupport na njĩra yothe ahĩtũka tũgũithia yake tũkũigua ũrĩa tũiguaga Faith Kipyegon afunja rekondi yake mũrũthi witũ ũrĩa tũtũmĩte kũu rĩ ona ndũngiuga anaweza kojoa mũrũthi ũrĩa tũratũma AU rĩ ũcio ndũngĩgwetha kĩgota kĩu Njagwa na kĩci muthenya wa ira no nĩ ciugo ng'emu mũno makĩria ikĩhũthĩka harĩ gũkorwo igĩtarĩria no Raila Odinga ona president agĩtarĩria William Ruto ciugo iria arakũrĩ muthenya wa ira akĩhũthĩra Njagwa na Kĩci nĩ ciugo ina ũkengu mũnene na kuonania nĩ mũtongoria arakweta ũko mũno mathĩna ma Africa na hĩndĩ arũgamire kwaria nĩ onekaga nĩ mũndũ ũrataũkwo nĩ mathĩna marĩa marĩ gĩtarũ kĩa Africa na akĩoya ũhoro wa visa atĩ ũgĩthiĩ kũrera Morocco ũgũhũthĩra almost visa 25 wathi Europe gũthiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ nĩ visa igĩrĩ akwa akiuga mũno makĩria ũndũ gũtigĩra mũno makĩria gũtigĩra atĩ gĩtarũ kĩa Africa kena integration na mabũrũri marakorwo makĩruta biacara na kĩndũ yagĩtwo hatarĩ na kĩndũ gĩtwo kana mĩgĩko mĩingĩ ĩgiĩ ũhoro wa biacara okorwo bũrũri wa Kenya wenda kuma haha Kĩci ũthiĩ kũrĩa Mali ndũkũhũthĩra visa nyingĩ ũkinye kũrĩa mwena wa Mali na mũndũ tagwo Raila Odinga Njagwa Njoroge nĩ mũndũ ũrataũkwo mũno makĩria nĩkĩ tũrabatara gĩtarũ kĩa Africa. Muthenya wa ira he maũndũ merĩ ndĩranotire and especially kuma kũrĩ ma president arĩa me gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa. Wa mbere nĩ Samia Suluhu Hassan tondũ we ona akĩaria araugire our candidate nĩ kuonania already nĩ twĩtĩkanĩirie na nĩ tũiguithanĩirie na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Museveni nĩ arũgire rĩu no rita nĩ arũgire ndĩ haha nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na ũcio nĩ kuonania ũrũmwe ũrĩa wĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũnyitanĩra na nĩ maiyũkĩtie na makauga nĩ ma ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa tũratindĩka na kuona nginyagia the retired president wa kuma bũrũri wa Tanzania na nĩ ũmwe weragwo ahota kumĩra. Wa kerĩ nĩ mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ President William Ruto nĩ tũĩ nĩ mũtongoria ũkoragwo na ciugo thuranĩre gwakinya nĩ ũhoro wĩgĩmaine na kũheana speeches nĩ arakorirwo na mĩario ĩrarĩ na itindĩka rĩna ũritũ mũnene mũno na kuonania mũndũ ũrĩa twaneana ithuĩ twĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ tũmwĩhokete ona thengia wa ngũrani iria twanakorwo nacio cia kĩũteti na nĩ ũraiguire ona mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akiuga atĩ andũ maroria nĩkĩ ndĩrauga haha nĩ tosha tondũ ta bũrũri wa Kenya nĩ tũiguithanĩirie tondũ nginya ngiraũndi yothe rauga baba tosha for AU mtia mtego adia handũ getĩkĩra no ũkiona kwa rutari Nĩtego ndĩanyitirie tondũ ndiakĩnyitirie othekaga nĩ rĩrĩ 2017 rĩ
nini ndatongoretie campaign na mugithi twakoragwo na Samido, Shiro wa JP, Muigai wa Njoroge, Alois Kim, Regina, Sir James, twari agacathi witu wetagwo Uhuru witu caravan. In fact witu wathire hĩndĩ ya campaign na gĩateanĩrio nĩ ũgĩcoka no twacokire na reke ngwĩra kaũndũ kamwe. John Njagi arĩ ho atanaina rĩ Njagi rĩ okaga ndĩmwĩre kaũndũ kamwe tarĩki kwarĩanga 26 tũgokĩra Raila Odinga ĩmwe kwa ĩmwe PO Box Bondo Express 1 year later Harambee House Uhuru ũka ũmũthĩ agĩtĩra gũthiĩ Bondo. Rĩu ningĩ 2022 campaign tweka twaiga rĩu rita rĩrĩ nĩ Wheelbarrow Express Bondo thaa ici nĩ ithuĩ twĩhaha tũrauga we wish him all the best. twathekete haha kĩrũga tũkĩmũria araugire atĩ tũronire mĩtego nĩ ithuĩ ĩranyita andũ arĩa tũramanyitwo rĩ na rĩu rĩ The Triple Alliance. tũkĩrĩkĩrĩria ndeto ĩno rĩ Kasmueli gaka Embakasi ĩkoragwo Embakasi niĩ ndiĩ ndanyita North East na South na West na North Embakasi North West na Embakasi North South ni West. wakuya North ni wakuya Kwa mawathe no wao kwa mawathe ni Central Embakasi Central nĩ njũĩ ya Major Donk kũu nĩ kayo South ni South ĩyo nĩ kwa mawathe gakoragwo South gaka karacogera Gen Z cia Kenya na Gen Z cia Kasmueli kau gakoragwo Embakasi East Babu Gen Z yothe mĩtaga Kasmueli East nĩ kũretha rĩhoroka yani gatugie Kenya na gathikagia Museveni kagĩte nginya Sevu nake Sevu araugire ĩno platform ndamĩona no nginya tũrĩkanĩrie haha watu wengine wa Raila hata wajui wanaelekea wapi. Nĩ kuonania Kenya no mũrathoga nginya kũrĩa Uganda akaigua kũrĩa gakĩgwetwo no rĩu comeback no njetereire ya Babu nĩyokire ya Sifuna ira matikae gwĩka kĩrĩa matikae gũthũkĩria rĩu Museveni no agarũrũke rĩrĩ tirĩ ihinda comeback ya Babu na nĩ mũriũ nake nĩ ugaga egũka nginya Naivasha ndokire ho kandekinyĩ anyway Inyo